Everlasting God, in the mighty name of Jesus Christ, we worship. Atongoria kĩndini kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie arimũ kwaga kũnyita itemi harĩ mũgomo ũrĩa ũbangĩtwo kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ, rũtha rũrĩa arutwo megũkorwo magĩikarĩra igeranio ciao thĩ. Mũthomithĩtie ciana icio mĩaka 8 kana hihi mĩaka 4 secondary school, na mũmathomithagia mũkĩmaharĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio. Rĩu rĩrĩa gwakinya hĩndĩ yao ya gwĩka kĩgeranio mũkoiga atĩ nĩ mũkũgoma nĩgetha mũheo mbeca. Niĩ ndikuga mũtikaheo mbeca, nĩ mũkũheo mbeca. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Nairobi Joel Waweru. Atongoria aya maugĩte nĩ harĩ bata wa kũgĩa na gĩikaro na nyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kwarĩrĩria na kũgĩa na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marendekithia. Kũrĩ njĩra ĩngĩ njega ya kwaranĩria na ya kũria thirikari kĩrĩa thirikari yeranĩire ĩheane, no ũhoro wa kũgoma rĩrĩa ciana ireka kĩgeranio na nĩ ciĩharĩirie, ũndũ ũcio ndũgũtũteithia, ũndũ ũcio nĩ wa gũtũthĩnia na nĩ wa gũtũma ciana ithĩnĩke, nĩ wa gũtũma bũrũri ũthĩnĩke, nĩ wa gũtũma aciari mathĩnĩke. Tafadhali dialogue kana kwaranĩria nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Atongoria aya mararagia marĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma arutwo a kĩrathi gĩa 8 thukuru-inĩ wa Green Cottage mwena wa Kiamumbi, kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ aroririe arutwo matige kwĩingĩrania na maũndũ ma ũcini wa mathukuru, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokia gĩthomo na thutha. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩheanĩte notithi ya mũgomo wa arutani kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.